Okambugira thimu ya nyina agari. Yes. Akoria kawiro remero nene atia. Omori atero remero wakirangi oro arugo. Akora eno ofisa ndero ida hari. Agiriraga lokinyeta momero. Agiriraga rero na ene rurimi omumaga olha bize urito Naleta ya tuko. No ni toke ko tu nawe. To uruji. Toko tu nawe na mundu gwetu ogoni. Twikarite hau uguo ri. No ne hau no gukiro ke ugatiriri. Riu tondu tutire ona turi nja wa Nairobi ri. Guku gutire andu matweke matui. Eke tuikara tukigutha ki muthuri. Tuguthe omwe. One. Riu tuhorere hau uguo. Oye, la tía me llamó de mero Ugira mau ya vivia na ko. Eu tiene wadi vera. Ata me llamo tipo vera umakua. Era umako. Bisesione. Nenasia. Sagora gala takuera. Ago ikeria. Ukarigu ona nginya kwanza haria ehoreirwo nduramenya no ngikorwa akurugamite hau ndukuraga mbica ire hore mundu akwirire atiriri tukugaga atiriri no na guturiri ai Thikenywa kindu gia 12 years. Tukonywa 18. Twatha ka 18 kana ka 21. Yes. Nitusangane ei. Tunywe ka 18. Mukoria ka 18 ndi pesa cigana. Ngone ngiri 13 na magana mana. Sa nitunane brother. Tunane tugiukire wira na twakirikia tukaruta kawira twaruta wega ri. Nigathira ri. Atunane. Naya na sio tukojina akari akahura ukoria yo kaya dirikana na dirikana amore na ngia amore la githie toro yo kaigwa kai oi ai kahira gare mogwa ni gwathira gutweka komweka atia nie tukiri ha tutiuma wira ithu twakirikanira tutigai komete tondu utiko twa wera ko cia takere wera wako mumunyando na rureme oiga na ngope Aderere no auno kiuga ati aka ne Photoshop ati Photoshop tondu mumuikeria muri ni oe mumona ke groupine ria kana kura muthiete ithothoni kana oiki kana mathiko na kurora uikarite tikuringiririo ono cio mwina ngene arora tikuringiririo Ado moko hari iria mikia promo. Ere hori. O dia de mundu atero muma na batalake. Asa. Nikuria macho imago twarireria mena saitani. Na tumona ona dunyuaga. Tawo cia ngire muhono ki kamrata gakwa. Yes. Riu acoka akajira ni sai mureke ngwire ndironire thino mundu no agwe. Na agwe biu na makora no na Jesu. Kimwira ithio tuturagio ni kwiyumia. Ala cia Ngai. Ahora iho bizako. Mama imagine we ohorete bica ukaikiria nyina ngare koguo ni aramenya atiriri ti ndwendo ke Photoshop acha ucoka wone atiriri there is another thing yes mundu uyu ri ni muhonoki yes koguo gwake ona ndwekene ndekaga atia ndanyuaga na to kunyua no anyita to kunyua ona ndakuhanagiriria na atumia no anyita no riu enda mundu wa hiki ena ikuru kana kuria kungi kana egithumo kana Eldoret kana Mombasa no anyita haya kana tugioka hakuhi tukiuge atiriri ona thika koguo ne bangite kuinuka yes mundu cio ne muhonoki no ainuke na tumeno message video ka auriro thimu yo ile udio mundu auragira nyina ukamburia ni mukomete
wagate oko gwikaria ndugira igacai nego kanjukite akuria morio thakera na nuthure wathie nako ehere kaitwarie ndoka muthe waku kaigate reke mwana oke tondu muthe waku nake ni muturire uyo ana reke mwana oke mundu ni atirukaga ndiona mburu wakwa akihurira thake nacio tukuri akwenda arenda guka akikora ati kihingura gate nioke murio taingira twaririe na guku thiine ndikona ukuria niki wekai ino ni twi jati kwega tonya rure mundu ni muhonoki nie no thiri na ni wale marandu matiate ni aria mekuria mutaramenyana agirito hurunji twa wendo ona marakemenya nduri no ndu na mundu uyu we okwenda kuigua uria kihonoko gitukanaga na kindu kia miaka 18 na gocoka gatukania na mundu rito ucio we no takiuma na wira wa maundu ma muthemba ucio Gekoire ukacemania na wamba kuigua kiriro Ngai niki kiuru oi Ngai niki kiuru no tweke aguo niki tweke aguo ariko neke magweke kira we na ikuru ndukaro kwena undu moru weke kira mucie mwana ni arwarire kana we ndi arwarire Ora siriate. Ora sia guthukite mucie takiri ukariga ungirwo mwana ni arwarie ka ugwika atia wiku na hindi o thimo yoka ri nigetha umenye saitani haraka ri ona mucamo wa rurimi rwa mundu utakiri uraima kanua gaku duhete aloko kweta gucokera tai mwanako kwita gucokera ringi tondu uramenya ati ni undu urenda gwika ni undu ukugeria gutukania kihonoko na maundu macio egwire no thiri au no ndaririkanira tuhurunji ai akuanga cia thire cia ikurukire akandui mbica iyo ironeka wega niwe ucio no honokirio ni mucembe ndoeri oke kwa kuige ndeto icio ithire ndikana cigue mutumia reke nguteithie ngwire ndeto icio ndikana cigue ringi no igua ekirite macicio maria mairu na kanyamu karia gagutu ucio no wetu ngikonokia Adi muro yo goro na okitoki okay okitoki akayamuka toka nangale toka uka atiriri atende toire kodira igua na wa kirathi keu munyonia muceraga nao uyu ni twamwandikire wira kwa ena yes na nigutuiria aratuiragia muhiki ucio ela information turenda kuma kuri we na ni turangathire information ni era mataranagia ri na riu mucara-ini koguo ri ndeto icio ndikana cigue ringi no igua no kirio ni mucembe ati mundu okugete makwandikire ni kwa yes ya yes arikutuiria uratuiragia mwandamu ucio ora huthagirwo ta bait nigetha umutuirie utue ni mwendana nigetha akuhe information yes aido besa kundu besa nyingi irorite na atigerwo na tondu wira-ini wira ucio arathie na mbere no guthie na mbere na kuruta tigire hau tondu information ndiri irakinya uria turenda oi wonaga andu ugage ati ni arata aku they are your friends yes siku moja utajua hujui asionaga hau ukimeta arata acio rangira nginya thaa icio ukahurira thimu ndungihurira mamu wanyu kumori uria kuhana na uria guikaire kana aciari aku mekuria gicagi umori uria kuhana yes we ukwenda acio me haha muthirukanagia nao nigetha tondu ati nio munyuithanagia nao ni arata aku ati thutha wa covid ri ndugwigagikorwo ikimatite eke mate ukarira thaa 4 cia tuku
gita ndiraite keta go ge overtake ndenda goguo gacoka reni yakwa yanja niguo ngathi uguo ge overtake ringi ndiona ngira nginjira ndiramatua bara gatagati ndaigua ni mandindika muno no menya miaka yakwa hari na ndinona mundu kuhurira honi Ozie mura orire honi ndiramenya ni makavio ni raruta wira tondu gutirare Karuthe karodi no ugikirugama ona wihure mbica riu ku mathaini macio wihure mbica ndu wikirira kibandi kinene iyo kuonania kuria ukiuma ona ningi no muro igukwa no kumura urehura mbica ni tondu wa future reference ya kuiga archives ni cia media reke tugerie kuiga maundu maya na especially togwo ndaigua Mwangangi era andu asalo na inyuthi metikire kuruta wira o mena kindu kiretwo mask aingi ao by the way mena cio no ni ndronire uria unyenjaga eguka muci agakwenjera gwaku tikunyenjera gwakwa kwamba gwithamba agiro maya gwigiririo babu yanja eli gacoka kuria guothe ahutitio gasanitizer njoke ni kurengera akiria kiratina ekumuthe nakio kwesie kuu nyona kuu ikomete kuu ekumuthe wega nakio acoke riu auma babu ri tumusanitize wega riu na tusanitize indo icio ciake wega njoke we na indo ciake maumeja moteliwa kiruta ndagika 45 tonde igwire niguo jams ira ikana riera-ini na ndagika 45 au uguo magiotaga tonde igwa niroragwo ni rugari riu nyamu ndagikua riu ri tucoke twike ati no kirete gwika ndeguka na atumia aria matwikaga ati masaji iwe wika masaji ni ugukwo ni nyina wa mburu hau reke tuga iguikara itari reke hitari tuikare na masaji no otora kinagana ate twathi njothi maita maigari ndakugeria na mutwe wako wako hurangitwo ni indo nyingi muno nginya uguo kinyite uguo ri uguo niguo guguthia ona ngiriguo maina baba njira iwe niguo arekire areta eza kenyosi gwake kiramba kirethamba kuingira babu yanja kirethamba wega azoka munekera kataure otore na hizo ngienguicio omunekera ga buruni harukau munekera buruni harukau Sasa uteki kia oro kwa tiri mararihia goro oro marambita home delivery mara they are charging a lot na riu wa gukona machine yaku ajero na rokire na iri ale jana yo kuria nyamo yo ri wa America maspirit yo na andu iri ni oguo ni goro icojo by the way goro isawa ucoke riu mianike amara mianika ararutagirwo wira ucio irate ndaumite mucii mara mianika mamianika ira hura kindu ta ndagika 45 ra njira ndari araigua gukorora kumenjo araigua sawa tera nduko 14 muthuri mitara leo ni ndaigua ri ati andu mangiona na murimu ndari andu angiona naguo atiriri tondu riu aracokire arera mundu ucio harukie kiria maramuharukia gloves nanyita na indo ciothe kamuharukia gloves agacoka riu kamwikira agekira mask maniuru na nagakiria riu kuma hau na ndu akimenya maina baba ndakiri njuire yo nyingi tukiara aigwa mundu arihio 200 kwenjo gori o hau ari njuire yo nyingi ndaika akuria kuingire kuria gutari ndaika mugwanja arari murikie riu thina ati ararihirie 600 ati tondu ni home delivery ni andu hande matata kwenjwo ri ni uri nyona guku na nderu ciakwa ndona hau ni hega he undu ungiikara wage guikara wega nyamu tondu tiki kori ndwiri we urakenjwo hamwe na ciana ciaku na githe riu muti utari wegwa kuna githe ndukenjwo na Jaden we nake ndwiye ciana nyingi riu marenjagwo marengi iria giake tu no kiokirwa hake tu no horokire 600 icigara jeni marahuthirie kindu 3,000 na 400 kwenjwo na corona ni kajikare yureti murimo riu kuma hau urajira umuthe no gwe kurokete kuria gwitagwo kiria
kama hoha egugirite mithunga o ya kuria eni agina mithunga ngonia na coka thi njamburi biburia yekirwo pika pira ya ahetũkire atia kuria Sania agiri mundu uikaine mundu cia ngiriirwo inene take mundu cia irwo inene take akimanuva uguo and he came and he told them arameraga mahuti macio kugirite mo mamutoirie muoyo nigwerire thigari na ko ni marenda akuere mamugirie kucoka ambera ena mathaa meri tuonire okoro nda okoro arite no gucoka kwega kwa Jehova ogenda kwenjwo by the way ri oguo waigua tondu uria nituronanirie wega na turaheana mbica njega uria utangihota kwenjwo ni mutumia waku completely we sawa na we safe riu no wite kinyuthi mucie nawe mutaratara wothe mutigire ni mwahuthira agitonya haria gate ni umeja ndari kindu ahutia acoke oke mumurenge mumutonyie bafu ndari kindu ahutia uhingurire sawa hau ambiririe gwithamba kamurari umwe agwite uhinge mai no hingure muhingure murango ora kaela beta hingite nikio gitoka giaku ayoka gukwenja kicoke gikue 600 oranire kaikare karoguo ni ndi ndaigua mundu ati we aroragirwo ni njuiri mugoni ati ndoidereka niki arengire ni nderu atarejete akuire by the way nderu ciake cienjagwo after every 2 weeks ndakikaria nacio wiki 4 asa no gukua arakuire ni ndi ndaigua gutire na ndukuigua asa acha tukae hivi tuguikara uguo nginya riria maundu makagirira no ko hega thuri nyorire kamurata gako ni tarakiwa uguo niguo gakoragwo mkena njui ndu wakona na njui kena muriko we haga gatagathini ka mutwe muriko tondu cina muriko Rei wathigirigite kinyuthi kena muriko we haga gatagati ni uri tarakiwa uguo niguo gakoragwo kihara ni hakarika maba kuvuja mifupa leo magachoka magatulia atile kupoteza muda aza tare mundu tore witagwo ri ari mahe murata waku na he uri witagwo bwana Githongo alivuja mifupa until they were 40s they were in their 40s kwa muda na miaka 45 and is walking down the aisle a rich man and a happy ready to settle and you get married at 26 still then at 20 at 30 you start crying full and wega kiari kiye right ni galijua if you are not kiari kiye and you are still salivating just after 4 years you start salivating kuna watu ambao kwa ando by the way no makoragwo moyo maundu mara ithuĩ tutoi mundu agakira tu akamenya weri ndakona mahenya macio mwena mwate ugikinyia thate ubataire gukorwa na family ndari ku we akamba gwetha indo ciake pole pole hindo niguo aretha tunyamu twake indo twake agitembea guku na andu ari athaka ukamonaga we na nwahikanirie riu we nwahikanirie we ukambia kumeria matako wahikanirie we 24 ugacoka geka ncuru kaiga mundu ucio ni mukigu muno ndari ahikania ikaraga uguo miaka yothe ndari ahikania riu agacoka iriagwo nia agacoka agaturia agoka akahikania ena miaka 45 akahikania ndi agaciara kana gakamwita guka wera kaiga guka no mutongu wera ciana ciaku agwita ndadi no nacio ciana miaka 13 ari mwana ucio ambia kurigwo kokoragwo hana atia yes so nikuri andu moe maundu ithuĩ tutoi ungikiuga atia tondu niguo ungikirora ri tondu riu nie githomo kira ndathomithirio tradition even your friend who used to say that his grandmother is the girlfriend you know he just got married and is doing very well a very rich man he can give you money but can you give him no even when we meet he tells me get something
we ukigagana na maica ma kuhikania wethaga mbia riu andu ake mararia wega mararete ni makaria-ini riu mbia ciake ni cimurutagira wira by the way ucio tanu ngimwetiga riu ni horo wa covid urokire wamwaria nake na thimu agakuria tucemanie agakuria tucemanie ndirona kanga ndathie mawira ku akandathie niko nginya nyingire wira akanonjike atia we ndarathie kundu na raingiria mbia nyingi gukira we urathie kundu tondu ni amenyete undu tutoi riu hindi no mahinda maya ungiretha indo wega kahora ri imiake no ya 30 ria wina mau makumagara haha na haria hindi ndagwiraga ati mbeca itonga ithondekaga utuku ri hindi o niguo ngihota kumagara we na hindi uragiana na mama hau tondu ni waingira tha igiri arakurora uguo ta uma kumbana na uma gwetha mbia mbeca iria njega cionekaga kuma tha thita cia utuku uria maina wa njigi magukwira gukwira riu no weri iwe ihinda riria ungiahuthirie hakiririe na wigo wa thakame na mwiri waku mayo na meciria guthiururuka tha na ndungigia na pressure riu tha ici reke mathiururuke ukunyitwo ni pressure ĩrĩa ĩtarĩ yaku wacemania nayo igwe nginya ngoro yaku wakoma ngoro yaku ndirahura ona mama no ukuragia kari ki kari ki ndiraigua mwiri ucio wakunogerereirie uguo ko mwene kunogerera na urbe mwenyewe urehutia haha iguru wa mutwe haha ruo totia rukoragwo ukeheria guoko ndi uri hahiuhite na you see by now ona riu ndingihikanetie igetera ina 45 na we ugire na indoi ugire na indo take iria ciothe ithiete guthomithia ciana igetwo ni thukuru igeikareo ni micuha ige nyina wa ngariwe mwenyewe akaria indo icio ciothe ugicicokaniririe maburoti-ini kuu ni kuingire na kugura manyumba guku ma lentils na kuheo mawira ma kiria ma thirikari ukaheagwo tondu ni ukuhota guthie micemanio nginya utuku na thayu na kubroka deals na hakana no riu arathie kwira nyina ngari ati mundu ragwithia 50,000 akoithia kawira agakurerega uikare ekaika 50,000 nginekera ithe tukuruta wira na cikuoneka nyingi mageria icio agora account itire haga wira kau gakuvituka account itire haga agora account itire haga na account ni ire haga they pay yes no riu ri we wambiririe na thutha oigire gikari mbere ya barathi no oige barathi mbere ya gikari barathi ni atindekaga gikari you are very slow nakiyuira merigo very slow tare utha ici ngirari mutha guku ndi mundu very free na indo ciaku nicio ingirakurehera mbia maira maria wambitie ma mikawa ona no ko guku ndingiri ureciria mbeca iria uhuthirite na kuhanyira ngari kari mbeca nini nigetha tikira wikarania nawe ugitara wega iria njikaga nda yakwa caimo mbia iria ingikoretwo ngihangia ri none mwone kwihe irio nda yakwa ndi wiki riu ari ureciria kubunjira mifupa ri ati tondu tumage turi oho tondu titunyamu twambiria kuoneka ri mifupa hatire mifupa ona hatire ona gia kubunja utakiri ngenyewe kira kihuthikaga kubunja mifupa no magego meho no hinya waruta ku ukuruta hinya ku wa kuina ndasi nginya thaa thita ugukua kuri andu moe maundu ithuĩ tũtoĩ mũndũ ũkaigua akiuga wenda watinda gũkũ ũkĩmũcambia nĩ waregire kũhikania wero Trafford ũkaigua mũndũ arakũrehindĩre ka masters ya kerĩ rĩu we kwanja rĩu gĩthomo kĩrĩa ũngĩthoma ona kĩambia kĩo Kenya kĩragĩkũrema thaici ũikare mwarimũ harĩa ũikarĩte haha tarĩu kĩbico akĩũka gũgũthomithia na nĩ gĩthomo kĩa mbeca arakwĩra ũrĩa wakirokoria atiriri we tondu ni athukumite ri agacigania ri agakugacia kioguo niki kiambia ni kirakurema kio kenyewe
Tiga kia mwarimu. Tiga kia mwarimu. Oigua andu acio ndirakwira mahikanagia mena miaka 45 ri. Oigua mundu ena digiri 2. Wacoka igua maira mari araruta ri. Na andu aria arahota kundiru nao na guconnect nao. Ona we urangimaka. Ukahahuka. Ukarigwa cio mamenyanire ku. Mamenyanire wira ucio amenyireri. Araria na andu me murimo. We kuria kuria mundu ngiaria nao uigua eto kwaria na waria na andu me murimo. Ni tondu no waria na andu menjere koguo ni waruga cania. Ira ocania kana thagana. Thimo yaku ni aruga thagana. Waigua twaria na andu me murimo. Aurira maboko na twaria na mundu Massachusetts. Tezi yato. Egwire. Igona kyoyo. Ayagire kuikania uraigua araria na ekwe kundu na ukumeru. Ni ora kirarami para na kumeru. Eni. Ena miaka 35. Ndrona mwanake tore witagwo Mambo. O mwanake ucio agire category icio cia ngondera kwira. Tutinda uko tukiuga Mambo ni aragire kuhikania. Ucio ne kuhura vote. Yes, na tigiti hanene by the way. Na haria karingira vote haria arionera mutumia ri. Acemania na mutumia mwega ri. Ndo indo cia kere wiria nacio igita mundu cio cire rutaga wira. Wewe ndare korona bona micemanio we urenda guthie kuina ndaci utuko ku arikirie tene. Ati anga mwathia akakuinanga ndaci ku tumaundu tu arikirie. Maundu macio mothe ni amekire hinda riria riari ho na akigania. We nawe tondu nyote tondu wa kuhingirwo ni ina ngari na ndi koroneka ta kuina kamwene ndiri wenda kuina ndaci nginya tha inya cia the following day. Nawe akuhura na homa. Wazoga kore wakumbire. Egwire. Adiriri. Andu acio ri. Ucoka ukinyia miaka 50 wina pressure, wina diabetes, wina ki utire murimu utari naguo thiini waku. Tondu wakikanirio witwa divai. No ri utari ni uragwetha. Ta corona. Ri. Urero ni thirikari wikire mask. Egwire. Siria horo tuthomithagio tutuikaga uria baba itu mekaga ri uhikania wina miaka ine gatataini ga 23 nginya 30 mbere ya ukinyitie 30 by 30 ubatai ukona mwana thikiriria mbonde ari gatiri eka yore ena 35 na twana tutatu arori atiriri igwa kana etere akinye 45 ni wangirire ndogiuma au ni harera kuingia hizi kutoka ni gumu. Hapana, kuingia hautoki. Kutoka ukiingia hautoki. Thacio no kodwa twatangara ire maundu macio. Riu thacio ngire mundu very productive. Niguo. Kegwire. Riu turera wa ire ndi tondu ni mehingicire tene. Matiramenya gugu uyu twina guo ni ugi muhithuria ihinda ire riri. Ora kurathi. Twikithe study na case study. Tugathoma muno. Cia nginya kwe ona ithu enyewe. Tukona mwanake urahikania na miaka 25. Thina uria araria na haria pressure ramunyitira. Na mahikania na 45. Riu ina 45 riu indo ciake ni ciambiriria kumurutira wira. Riu we wahikania te ni mundu wa kuorota riu ucio ti mundu wa te guthie kumatha. Lakini mundu wina nginya mburi ciake na migunda. Tondu mbeca ici murahuthira cia guthomithia ciana mathukuru ma mena goro we aracitwara mafuroti-ini na kugura migunda na kugura mashares guku makambuni-ini na guthie micemanio yo tuku. Waire nditageria guthie mucemanio yo tuku okorwo rucio ndugakorwo wi muhure huma. Kana nyamure inyitithanagia mbao. Karambe. Eri otaimwo. Egwire. Tugerirwo agatwira gwatiriri. Ona macani ethikira. Ona ke nionete oguo. Agona andu amahikanagia mari acerereri. Mundu agetha indo ri. Maica ni mokaga wegega. Ora hikania tene wina miaka 22. Waganuinde waku ukaria thina wina miaka 45 wina pressure wala mundu wina miaka 85 ati murimu utari naguo tondu nake uria wahikirie mahakanitio na nyamu ni karurigi autwaraga kamakama nginya mitigo ya nyamu icio autwaraga kamakama ya kamuti. Ndagurire mbeca iria njega cionekaga utuku
ile itarutagirwo wira na iria nyingi na iturutagirwo wira no ngiguete waroka rucine na to turokaga aria marutaga wira utuko makiriga ona ni takirabu makoragwo nakio matiendaga mundu ungi ukuingira na matiendaga gukuma ona ni mahoko wita kuhonokania ungihana torenda kuma ri nita miumbe koragwo erito ati ni they'll save you urigwa mundu ena miaka 35 kana ena 30 aratwarithia V8 ukoragia tiriri na kaendo kimenya kuri andu marutaga mbeca kare pia ni icio cia kuwe urathomithia ciana makandami ona we ngire na V8 ugeka mazopengi ma mweri na atumia ukimega manyomba tondu ukena ciana ithatu ndukekire abantu bedroom na nguo cia ngiri 8 na ugacoka wakorwo ati riu ningi ati wi nyumba ya bedroom ithatu urari ha ngiri 6 kuria thindi gua beza icio ciothe icokanagirio mundu akagura V8 icio gazopengi yao mweri agekagira maguta gwira ucoke tore ukaga ndumenya kuri arume maruta mbia atero mono magagura ma V8 barabara na we utaru mundu wena miaka 35 na ciana ithatu ri na ithe tiku ndari na advice yona ithe ti henya ritagireire ndore udire ndio ndakwira kindu gitagwo uria culture twakorire ati uciarete ni urikie tene aciara urikie tene kaiciana gwi kundu irathi ona mu eta gwaturi aragiciara bandu na ario sojo uria eni aturi eni kaigwa mundu ucio ndi agia kana niki urauga we ndagaka koya horo tugaikara thi tukaragia na andu acio magatwira nigetha horo ucio tukarehera andu aya ona aturi atagikarite muno kuma riria riga kuhikania aikorwo mundu wana guko men's conference no aretha atumia ri uria uria kibol wewe na miaka 22 ndi atumia oretha ri na kibol na ite ithe tikuona ni wewe na problem ina 22 you have a problem uruke wape wethe indo atoigania indo ndukagiika taruma hapo kone hikanitie matuka macio na mori ndangire namo na thabari cia thiaga China ri ona kuina tangi gituka kibugo kimwe ndwetere muthenya ura kahikania rwa muico akaina momori momoraga ni ruage ka remix no riu ni arahota guthie ko ni China iciria guthie China uthire agaikara theka ndika rwimbo rugathira we tondu nduri wathie China ri ndathie tha icio guthie nyina ngari uri urenda guthie China ati ndenda guthie kugira tuindo na kuu ego bakuria riu tareke kuria tiri itha wa ngari wakiro guo wona ni atumia wina batana oeri ati urenda guthie China okamwira ndenda guthie China thie ngethe indo ndenda kwambiria kuruta wira ha kwenda indo cia thitima ndairwo raini muthuri uria murata wakwa gwitwo wa munuathi agwira kaigwa kwira ati okimutume ari we oko ni athiaga ari mutume akondu no ndungi wina gwa ati no indo uragira ri mutume oko tiri mundu ungi murathie nake izindia tajega kaikania vya kija 54 ta jojo anona jojo uri na bia na indo niki andu akamuteka kama mathabu ndeke mathabu mana ihenya okondo hikanitie uweke kindu gitagwo case study ni kuma 40 wakinyia 40 riu kwamberia gwiciria horo wa mutumia niko gikoro 40 na nduri na kindu wina kio riu ningi ri we ona gitia kuhikania weika uguo tondu tuthie kuria koretwo gitwara mbeca iria wagukorwo ugiteithia family yake basi watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.